Nĩ muthenya wa muthia wa kigomano gĩa thikũ ithano kĩa ngwatanĩro ya makanitha. Atongoria aya moritie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto kũgĩa na kwaraniria na kunina ngũrani iria makoretwo nacio. Tukiharĩrĩria gĩthurano kĩrĩa twerekeire nĩtuoria munene wa bururi na munini wake maikare thĩ marĩanĩre njũng'wa, tondũ maũndũ marĩa mararia turona makiaria TV-inĩ ti maũndũ mega, na no twende magĩe na njĩra ya kũnyitanĩra hamwe na kũrehe thayũ gatagatĩ-inĩ kao, na thayũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ thayũ wa bũrũri. Naguo mwena-inĩ wĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano gĩũkĩte nĩ mendekithĩtie mĩhang'o ya kũiyũria mathenya ma memba kamĩtĩ ya ABC kũhanyũkio. Ĩharĩrĩrie makĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa twetereire, nĩgetha maũndũ marĩa mahanĩkire thĩinĩ wa 2017 nginya gĩthurano gĩgĩũka gũkanjwo matikae gũcokerwo. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ mendekithĩtie andũ arĩa megũkorwo magĩtheremia rũmena na ngũĩ gũkorwo magĩtacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho, gũkũ makimenereria maabitha borithi nĩ gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. Na nĩ tũroria idara ya polisi kana borithi, tondũ tuonete magĩkorwo kahinda-inĩ kaingĩ makĩũraga anake, ũhoro ũcio ũthire na arĩa makoretwo magĩka ciĩko icio moerwo hatua. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ĩno Canon Chris Kenyanjui maugĩte nĩ maiguithanĩirie atĩ gũtirĩ mũteti ũrĩheagwo kanya ga kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ. Ateti moka kanitha matikarekwo gũthũkia kĩgongona na kwaria maũndũ matarĩ mega. Nĩ tũrahoya mabishopu othe na mapasta mothe bũrũri-inĩ atĩ maikarie maige kĩgongona na pulpit gĩgĩtheru. Ningĩ nĩ monanĩtie gũkĩrĩra mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa gũtĩrĩria mũthenya wa gĩthurano gĩũkĩte, na oho gũtwarwo gwa cira wa BBI igoti-inĩ itũgĩru. Gĩthurano kĩhakuĩ na gĩthurano nĩ kĩa mweri 9, na no twende mũthenya ũcio ndũkae gũcenjio kana gũtĩrio gwa gĩthurano. Court of Appeal kana igoti inene nĩ rĩrahĩtũkirie judgment, nĩ tũrauga atĩ arĩa mararĩ parties no mathiĩ Supreme Court, na nĩ tũĩ BBI Secretariat nĩ marenda gũthiĩ Supreme Court, na Attorney General nĩ augĩte ũguo, na ĩyo nĩ haki yao. Marĩtie o thutha wa gĩthurano gĩa gũthura mũikarĩri gĩtĩ na mũnyinyi wake ngwatanĩro-inĩ ĩno, kũrĩa Archbishop Timothy Ndaboki athurirwo ta mũikarĩri gĩtĩ, nake Bishop John Okida athurwo ta mũnyinyi wake. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.